Woici wa nduthi matũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũkĩorotererio kũrĩ njama itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kambuni imwe gũkorwo na mĩtaratara ya kũgiria woici ũyũ. Ica ikuhĩ kũrarĩ na gĩcanjama thitĩnji-inĩ ya nduthi mwena wa Matacia, Kajiado ya rũgongo, thutha wa atwarithia nduthi kũrigĩrĩria mũruti wĩra ũmwe wa kambuni iria cia ngombo cia nduthi kũinũka ona gũtuĩka arokĩte gwĩtĩka mbu yao, thutha wa nduthi ĩmwe kũiywo mũthĩ wa ira aratĩmĩire borithi-inĩ ya Matacia. Andũ arĩa maraiya nduthi icio tũrakwĩra andũ aya maheanaga roni, na hena mũndũ ũmwe wa roni woka na twageria kũmũbuatĩrĩra na kũmũria kũrĩa nduthi ĩyo ĩtwarirwo. Atwĩra ndaramenya kũrĩa nduthi ĩrĩ, no traka yake nĩ ĩronania nduthi kũrĩa ĩrĩ. Twamwĩra tũtware nginya kũrĩa nduthi ĩrĩ, twathi nginya harĩa traka ĩyo yake kuonanagia, twakinya hau twaga nduthi. Twacoka Matathia agĩtwĩra tweterere officials ake moke nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũcira. Twetereire officials ake rĩ, thigari cioka cioya mwanake ũcio wa roni na mamũrehe borithi. Tukajaribu kuongea na watu sasa, watu credit wanatuambia pikipiki iko Kiserian, Good Shepherd, na sisi tuko Rongai, tumeona imeenda mbele. Unaona, kwanza hapo wakatupoteza hivyo, sisi tukarudi Good Shepherd. Tumeenda huko, tumeingia, hakuna pikipiki. Kidogo wamesema wametuma mtu wao wa ground. Amekuja, mimi nimetoka Kiserian, anafika mbele yangu. Yeye ametoka Mombasa Road, amefika mbele yangu Matasia, na mimi nimetoka Kiserian, anafika mbele yangu. Unaona, sasa kutoka hapo mimi niko hii kitu kwanza make sense. Tukachukuana, tukasema aje atupeleke kwenye bike iko. Inaonekana bado haijazimwa traka. Twende. Tumerudi tena Kiserian mpaka huko, kufika huko akatupeleka mpaka pali mimi nilikuwa na huo msee. Anasema bike iko wapi? Iko hapo. Date 18 December. Nipata customer akaniambia niwapeleke Ngong. So nimewapeleka Ngong, akaniambia nifikishe hapa kidogo. Akaniambia tayari nimefika, so nisimamishe. Ile kusimama kulikuwa na mwingine alikuwa hapo, akani hijack. Naona walikuwa wananikata na kisu, nilidunga hapa kidogo na wakaninyang'anya bike, wakatoroka nayo. Nerora ikuhĩrĩirie kũrĩkia kũrĩhwo njerwo o ũguo rĩrĩa ũrambĩrĩria kũrĩha hĩndĩ ĩyo ndĩũraga, nathi kũrĩkia kũrĩhwo nĩguo yũraga, na yora traka yao ndĩrona harĩa nduthi ĩyo ĩrĩ. Koguo rĩ, nĩtũngĩhoya thirikari ĩrore, nĩ tondũ cases ici nĩ cingĩhĩte mũno. Atwarithia arĩa maraihũrĩtwo nĩ matũkũya maraumanĩtie nake nginyagia borithi-inĩ ya Matacia, gũkũ ũrĩa ũraiyĩtwo nduthi ĩno agĩtarĩria ndeto ĩkĩriga ĩgĩmainie na gũtunyũkithio nduthi yake arĩ wĩra-inĩ. Nĩ ũhoro ũcio wangora kĩndũ ta thaa 10 atĩ he kibikibi ĩngĩirwo, na ũrĩa ĩirwo rĩ nĩ kũrariga tondũ agent ũrĩa wokire wa kambuni ĩyo ĩkombithagia nduthi, twarora thimũ yake traka ĩrauga o harĩa ĩiyĩirwo nĩho ĩrĩ. That means traka ĩyo ĩthimirwo immediately nduthi yaiywo, na andũ arĩa mangĩthima traka ĩyo rĩ no andũ acio a kambuni. But tunaangalia hiyo bike kutoka hapo kurudi sasa, venye huyo msee alichukua haionyeshi traka, haionyeshi, but inanyonyesha mimi nikiwa nayo. Venye tulienda Delta huko kote inaonyesha, but venye huyo msee alichukua kwanza hapo niliacha kusoma hiyo traka. Sasa hiyo anajaribu kutuonyesha aje hiyo bike iko wapi? Ni wako na hiyo bike, watutolee tu bike. Sisi hata tutaki bike, tunataka pesa yetu. Kwa hiyo oni ukoraga mundu ni ahurirwo ni anyingukirwo mundu ni oragirwo na nduthi ni yathie. Koguo ni gwega turake yo iho ituhota gukinyithia wega nduthi yo, tukamenya atiriri irari nau kana arakuite u, tukumenya kuhitukira system ĩyo. Ona thutha wa kũrũmanĩra na ũhoro ũcio, nduthi ĩno ndĩrĩga kuoneka, ona nginyagia tũrũmanĩrĩire nao nginyagia kambuni ĩrĩa ĩmendagĩria nduthi na ngombo barabara-inĩ ya Mombasa Road. Na thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtũrora mũno tondũ rĩrĩ angĩkorwo kambuni ici nĩ maracimenya na nĩo maciheaga marũa nĩgetha mahote gũtũkombithia nduthi rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo nao makĩmenya nĩ andũ arĩkũ marahe marũa, either no mamatunye marũa tũngĩkorwo na evidence atĩ nĩ mareka atĩa nĩo maratũiya. Na nĩ twĩkire too much tondũ angĩkorwo nduthi ĩyo nĩ yathie rĩ, na niĩ ndatigwo stage rĩ, rĩu no na niĩ ndĩrĩ ona guoya tondũ nani yakwa nĩyo ĩkagĩrwo rũciũ. Nduthi makĩria ma 5 nĩcio ciyĩtwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna thitĩnji-inĩ ĩno, na wona marũmanĩrĩra nao maumanaga na ciĩranĩro cia maheni.
ciyitwo nduthi 4 cia kambuni the same na twageri gubuatirira he taru last time twari haria twathire Ngong'u borithi tukihurira andu acio roni twamahurira thimu ri magitwira nduthi ni ironekana haria iri Juanko tukimothaitha matwerekeze haria nduthi iyo igikorwo iri nigetha tumivuate magitwira ucio ti wira witu mena andu ao kuruta wira ucio na andu acio makiruta wira ucio ri nduthi yageri gubuatirirwo ri nduthi ndironeka ithu twina reciria kambuni ici cina andu metha-ini marathie magakoludi na ici bike icio cikabuatwo cigathie cigeka atia cigathie cikatrako harairie mwanake okagatunyo bike yake kwa turenda thirikari tuteithie na uciaci ni atwacua ni agwika investigation ciake na turenda kambuni ta icio cithuthurio Kenya ngima tondu ithu tutigwitikira motorbike cithie na mbere kura aria mekira turaka ni gukorwo na fununu ati ni ta magera nduthi icio no gutire mundu akona wondo cia ati magera nduthi icio no ni tukorwo tugisuspected andu acio no kwa magera nduthi icio no turathire na find out tuone kana ni magera nduthi icio no tutingihota kuga ni mageraga tutena uma pio riu atwarithia makienda thirikari kuingirira niguo kumaura murigo muritu cianda-ini ciao kuri aria mekira turaka magacoka makagera nduthi hakwa ndirona amwe matikorogo acio maturaka makorogo andu aria mwinamo kana aria murakua no makorogo ene kuiya nduthi icio woici wa nduthi ukoretwo ri kigiriko kinene kuri atwarithia nduthi guothe bururi-ini ica ikuhi makianjiriria gwikira macini cia gukoragwo igiteithiriria kumenya kuria nduthi ciao ciatwarwo no mathiete na mbere na guikia ritana riao kuri thirikari gukoragwo muhari-ini wa mbere wa kumateithiriria handu-ini ha ng'ano cia nduthi kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku.